Ũrĩmi wa makorobia ti ũrĩmi ũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Laikipia, ũndũ ũrĩa andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ mambĩtie gũtwara ũrĩmi ũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Nyahururu. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 40 nĩmagunĩkire na mĩtĩ ya makorobia ĩrĩa nĩ makĩria ma 2000 kuma gĩkundi-inĩ kĩa andũ kĩũmbe, muoroto arĩ kũmonia bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Tũra target kũhanda mĩtĩ ĩka 325 na avocado 5000. Last year nĩtwahotire kũhanda mĩtĩ 15,000, na mwaka ũyũ tũra target kũhanda mĩtĩ 12,000. Na I want to thank, nĩ ngũcokeria ngatho sponsors, Mofam Foundation, nĩ ũndũ wa support. Elijah Kamau ũrĩa ũĩkaine ta Mofam nĩwe ũmareheire mĩtĩ ĩno, na kũrĩa augĩte kaunti ya Laikipia nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũrĩmi wa makorobia ũngĩka wega ona makĩria, na ũguo mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. Thĩ ng'ima gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo na matunda ũguo. Gũkũ kwĩna climate njega mũno makĩria ya makorobia. Raini ĩno kuma Naikuru gũka Nyahururu ũthiĩte ũguo nginya Nyĩrĩ ũguo, kũndũ andũ no metĩkĩre a area ĩno kũhanda makorobia, no matuĩke ũteithio mũnene mũno harĩ matũra maya. Matunda ma gũkũ nĩmo makoragwo na mbeca iria njega mũno, tondũ maciaraga na heho na koguo mokaga thutha hĩndĩ ĩrĩa matunda marĩa area iria ingĩ ciothe ininĩte. Oho ningĩ maroria mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ matigetigĩra kũhoya motaro kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi wao nĩ watherema. No hinyĩrĩrie andũ mathi mone, nĩgetha ona makĩhanda mamenye mĩtĩ ĩyo ĩna maciaro, to ĩna matunda thaa ici na nĩ maratuo na nĩ makuona kinya mũhandĩre ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhandwo, kinya spacing yamo. Mwena-inĩ wao, arĩa magunĩkĩte na mĩtĩ ĩno maugĩte ũndũ ũyũ nĩ wa kĩguni ona makĩria, kuona aingĩ makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, na gũcũngĩrĩria amwe ao gwĩkora magĩkuruhania na maũndũ ma wagarari wa watho. No tũgũthiĩ na mbere na kũhanda, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, tũgĩkinya ndagĩka ya mũico tuona twahanda mĩtĩ ta 2000, tũmenye atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo twĩ empowerĩte ithuĩ enyewe through mĩtĩ ĩno tũgũkorwo tũhandĩte, tũkamenyaga atĩ nĩ tũhotaga gũkorwo nĩ tũrona kĩndũ kumana na ũteithio wa mĩtĩ ĩno twĩ gũkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.